Ngatho nyingi muno na karibu sana thiini wa tabarira ya Kimurini ceceni ya Inooro TV. Ni matanya makwa tere ho the muratira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jenga gwitu mwe mutomaji taje gabui mubui wa bariabu ari kamere mawathani ni Maina na noto kuoya muthini ina kapudhuri tukoni wale Mwangi Thayo karibu sana Thayo mwingi sana umuthini ndekira wa umuthini akiona wa oga kiria ndiru gikuyu-ini ri ino guo njikirite ri itagwo Garada na itagwo Garada tondu gituku gikoragwo na matu ni kiria iko gikiria gituku kiri matu nyona kana ta kitari kia Russian ni to ni mari kikuvia mekira ki matu kihingaga uguo riu gituku ni kihingaga kihegwa thuri no ino itagwo Garada ikiragwo no kana no mundu akinya gikiro kiria kija kegeithanie guo mugeithie ngatho wiroreri na bego nyite ogani na goithie thini wa show itu yo muthi njitagwo Karanja wa Mwangi ndi mwithrado wa bari ya Mururia ndi mwihwa na Agui abari ya Mwenda na hamari kamere mokuri wa thi ndi wari kare Maina gaciaro ni Mwangi witu kihumo ni kure Arwathia Muranga na gaikurira itura ria Marurui kugureire muno ni kwenjuikaine muno kuria Marurui ni na geithia andu metagwa Joram ni undu wa kwenda kuni celebrate na kugenerera ni ngorire njikirito Facebook ala makiuga mundu ni mbego ya Marurui na Marurui kahinda kare ho gutigeirwo no gukoima kindu kiega tondu Marurui ri ni kwando akuyaka andu akuyumiriria muturire no Marurui hana riu right now it is God surely dikyo juga gatire Jenga. There's always a fallacy. And it be tell more than muno. I keep telling people there are points of convergence and divergence in life. Ati aduma kiuga makinye me akatugeta 40 ni akona kaundu ga tarega kano pe andu marathondeka ura thomire group of schools ura warire githeri ura wareirwo na nyama ni muka makanyita karaini keho othe magakorana ni wakora mundu aretwo na githeri na angimari ndangimenyeka ungimabanga raini uguo ndungimamenya uguo niguo muturire uthiaga ti hathiaga goka kaundu we ungirwo umite hana andu matingitikia. That's why past ndionekaga thiini wa mathina ma mundu igithi ndonyonia kabica karia mwari nako ni miaka around 18 years 2006 tuna mundu ito Ferdinand Omondi. It's almost 18 years. If you look at it and you look at it today, do go to compare. But na image yo degicoka korondo huri kabisa kau tutingikona. So I mean that is how life is. It's about today, not about the future, not about yesterday. If you are able to live today, then today depicts who you are. Kogo ni omuthenya oria kwiragwo omuthenya na ikereka ria ruhia. Yes tugwitiga kirira ha tondu oria kurathi gucenjetie noguo kirira kirathi gicenjetie noguo dini irathi gicenjetie na ngiuga dini ndaria tu o Kristiano tondu ririkane withiramu ti dini ni muturire wao muturire wa Arabu ona ucio ni unduire wa Arabu Judaism ti dini ni unduire wa Muyahudi ya o Kristiano ni o dini na maundu maya mangi niguo na ithuĩ twita Agikuyu he unduire no twarie nyingi muno cia andu a ruguru niguo no ndimendeire undu umwe unduire wao unduire ataikoro mundu akua agirwo ni kurehwo mucie aikare thiko cigana ucio niguo unduire wao very true ithuĩ turona tari ucenji ucio niguo unduire wao yes no ithuĩ ni tuoete maundu maingi muno tukoya dini na itiganite kana ni withiramu kana niki kana ni kuria kungi ndonire ona kada data kwa muno itago Jogona he's a Buddhist oh yes no
meko no nĩ mũgĩkũyũ mũbudha ona Hare Krishna nĩ nyonete mũgĩkũyũ Hare Krishna rĩu no ndũria atĩrĩrĩ ũndũire witũ ta Agĩkũyũ. Yes. Okay. Jega weta Christianity dini no ũndũire wothe mũgeni harĩ mũgĩkũyũ mũndũ no aũrũmĩrĩire na wĩtĩkio no ti kũũtũũra tondũ ti wake. Tũngĩrora rĩu Christianity nĩ fusion ya Jesus movement ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ Paulo na ĩgacoka nayo ĩgakorwo magongona mayo ma wĩ mũkristiano nĩ gũkũringana nĩ kũ. For example, ũgĩkorwo wĩ mũkristiano ũmũthĩ na wĩ wa Gathoreki kana ũrũmagĩrĩra dini ya Gatoreki ũkũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Jesu no thĩinĩ wa magongona marĩa ũgwĩka-rĩ ũgwĩka magongona kũringana na ritho rĩa Mũroma. Ũguo magongona ma ũndũire marĩa megũkorwo me hau-rĩ megũkorwo na gĩkĩro kĩa Mũroma kana mũthũngũ. You get my point? Ũgĩkorwo wa ACK maũndũ maingĩ megũkorwo maroranĩte Anglican kana Mũngeretha. Reke tuge for example tarĩu ndĩ mũkristiano ndenda gũthiĩ gwĩka ũhiki nĩtuonaga ũhiki kaingĩ-rĩ magekĩragwo wethe gown nake mũndũ methe thuti icio mau nĩ mehumbĩre ma mũthũngũ ti ma Jesu. Hathi handũ Bible yugĩte descriptively mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũikara na agĩka ũhiki ũgetha mbete. Queen Victoria nĩwe wekĩrire the first white gown. Airĩtu othe rĩu mahũthagĩra gown ya white ĩrepresentaga virginity, purity that is ũthingu. Rĩu gown ĩno ya white mũndũ agĩkĩra-rĩ na nĩ mũgĩkũyũ-rĩ ararũmĩrĩra ũndũire wa mũthũngũ. Ũkristiano ũyũ tũngiuga nĩ ũkristiano ararũmĩrĩra rĩ no tũrania atĩrĩ nĩ ha Kristo aheanĩte ũhoro wa mathiko, nĩ ha Kristo aheanĩte ũhoro wa nguo ya ũhiki, nĩ ha Kristo aheanĩte mwana aciarwo gwĩkwo atĩa kwao marutaga ndirahũgĩ igĩrĩ. Ũguo no ngerutire mbũri kana ndirahũgĩ kana mwana no nginya athiĩ receive kanitha-inĩ. Ũndũ wa Mũyahudi atĩ mwana aciarwo athiĩ receive kanitha-inĩ inaguo wa Mũgĩkũyũ. So point nĩ atĩ Christianity nĩ ũhoro wa Jesu Kristo na ũthamaki wake na ithe na Roho Mũtheru na maandĩko marĩa me Bible kuma Genesis nginya Revelation. No magongona ma Christianity nĩ ma mũthũngũ. Ogo wĩ mũ ACK na wathiĩ gwĩkĩrwo magongona nĩ kanitha wa ACK ũrekĩrwo kũringana na ũrĩa Anglican mekaga. Kĩ Anglicana kĩ Baptist nĩ kĩ Rũraya kĩ US kĩ Roma. Rĩu woka gũkũ Gĩkũyũ-inĩ-rĩ wathiĩ wagũra mũtumia wamũrengera kĩande wambere rĩu kũrũmĩrĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Hau nĩho Mũgĩkũyũ arokĩra gwathiaga atĩa mwana aciarwo nĩ athĩnjagĩrwo ngoima ya ngoi nĩ acokagio ihu-inĩ mwanake nĩ arĩrua arua-rĩ ahikania-rĩ mũirĩtu ũyũ ahikia-rĩ amũgũra-rĩ marenge kĩande gũthiĩ ũguo nginya gũkua harĩa tugaga mũndũ arĩthikwo nĩ ciana ciake. Ũguo kuma gũciarwo nginya gũkua magongona ma Mũgĩkũyũ nĩ moĩkaine. Rike nĩ atarĩte mbũri icio ciothe ciokaga 105 magongona mothe kuma gũciarwo nginya gũkua. Rike nĩ ekĩte ithabu rĩu rĩa mbũri icio na nĩ ũgũciona hau ona ya gũciarwo ihu-inĩ ya gwĩka atĩa. So at the end of the day tukiuga tũrĩ akristiano na tũrũmĩrĩre ũndũire ũrĩa wĩho wĩigĩtwo nĩ ndini tũrarũmĩrĩra ũndũire wa mũthũngũ gũtirĩ ũndũire wa mũkristiano pase. Rĩu hau nĩwagera gacĩra kega mũno karĩa ndenda rĩu tũke tũingĩra atĩ tũingĩra ũkristiano ritho-inĩ rĩa Mũanglikana koguo Europe UK tũingĩra ũkristiano ritho-inĩ rĩa kanitha mũtheru Mũgathoriko koguo Mũroma tũingĩra ũkristiano wa Pentecostal tũingĩra na ritho rĩa Mũamerika tondũ nĩ Baptist na Pentecost nĩo mokire revolution ĩyo magereire gacĩra kau. Koguo no tũhote kũnyitithania ũkristiano na Ũgĩkũyũ tũrore ũkristiano tondũ maũndũ marĩa ũrarora thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-rĩ wathiĩ warora nĩ tuge maathani for example warora maathani
norore migiro itoi turi agikuyu iratwarana ndukanoragane Yes. ndukanahoe ngai ingi cia mihianano nanyita ndukanecumikire mukawene nitiguo sio the so kiuria giakwa ni atiriri no tuhote kunyitithania ukristiano uyu kana kirikano giki na unduire witu na tuikare no thingu tondu topic yo mothe ni uthingu ni uthingu waria wega muno ena pepa tureka na geithike muno etagwo Coba kule Australia the early Christian missionaries misconceptions about our culture dini ile ya Muikuyu ri ingiambitwo riu uguo woiga na nikio njugaga nie I advocate for the rise of the African theology or the Agikuyu theology all theological colleges iria cie guku ri stirathomithia kana tuge cia Mugikuyu as long as urahunjiria Mugikuyu ri ni turaga theology ya Mugikuyu though Catholic ena muno ni ukite muno ndamiona ona father yes ndona ni maraikira ona ndroni wakiruta mburi ciake ni ndroni na father uraina wega akiuga thai uthikavu na guku Nyandarua I saw it very well so lirore riria Mugikuyu akirora horo wa Jesu Kristo kana horo wa maandiko niho margin igekirwo tondu muthungu oka mbere nene muthungu oka ambire akiuga magongona maitu mothe ni magicenji magongona maitu mothe ni magicenji na akiuga ni pagan rituals na agicihanania na iria onaga kuria ari kana traditional church uria theology agithomithagio uria mandu mekaga so ni mokire guku magikora igongona wa mbere magongona maguthinjira ngoma wanyita secondly makiro igongona ritu rithinjagirwo Ngai and the spirits get my point muthungu akiambiriria kugia na thina secondly hindi ya ituika ri ni gwakoragwo na njiarano ya ituika yandikitwo ni liki haria egukona muthuri mutume marithi maciare ituika muthungu akiuga that is not also correct secondly kwina magongona ta gucokia mwana ihu-ini muthungu akiregana namo magongona ma jino maria maharia mugumo-ini na maria mangi mothe in fact the early churches nyingire matemaga migumo magaga kanitha magatema mugumo magaga kanitha magetha haria andu mathiaga kuhoera hau niho kanitha yakagwo you get my point so problem iria iho ri muthungu kire akiamba akiuga uria wothe mwikaga mwita Gikuyu ucio ni ucenji tigana ina njira cianyu ukai na njira ici citu tukuhunjia kana Jesu kumuhe nigetha njira ici murumire ici cikumutwara ku kwi Ngai now nundu wa muthungu kwa understand magongona ma Mugikuyu ri agituninira unduire witu ta njira atiriri mumo 1928 wa kirore among many other things waninire horo wa ugurani kana ruracio amu encouragement ira yekagwo andu ale mautawira kwa thungu na mautawira kanitha ni guthie gwika uhiki mutheru wa holy matrimony uhoro wa ugurani ugikio nja muno no kia gutwika advocated for ugitwika uhiki mutheru ni uria mundu ekite kanitha-ini ago ni wekira mundu bete kana weka uhiki kanitha-ini then uhiki ucio niguo mutheru so it is possible tugie na kuona Jesu Kristo kana kuona Ngai na ritho ria Mugikuyu. You get my point? In fact, most of the biblical teachings ni gotrona na muthuri ucio ndimwita muthuri to ni muthuri oti muthuri mukuru no amarika makwa ngwiciria agika master thesis turaroraga atiriri ta njira atiriri kuma Genesis ri nginya Revelation ri maundu maria marario haha ri ni mariku mareganite na Mugikuyu tukoraga almost zero ona gutiri in fact gwisia ni kio Paulo atandikire Egyptians marwa to ngo kwa ndo irona ideo there's no letter written to the blacks marwa marandiko to the city of Corinth tugathie history ine city of Corinth maturaga atia the Corinthians mari Greeks kudukwa na waganu mukiru you get it Paulo akandikira Romans ugithoma horo wa Emperor Caligula and the rest Nero andikira kanitha wa Filipu because mundu maria mothe arona ku ni mora advocate tuko ni kitandikire Africa na Africa yari kuo tandikire irona rimwe kwi mundu muiro
na ona Roma kuria koragwo ri kwako na andu airu whether mare on ko muthuri ugo teithia Jesu mutharaba. Of course, was a black he man. was a black man. Luke, one of the disciples, was black. Autogithigo no tuge even Jesus was a black man tondu akithira kimete mulita-ini wa Daudi akosie to nyumba ya Daudi David had a black skin. So kiuria then gekorio tiriri unduire witu wa Ugikuyu tondu ndona mundu hahora uria tiriri hai kimuri is Gikuyu a religion or a culture? Yes, ni unduire Ugikuyu ni unduire. It's a culture. Like I go a difference religion na culture. See, religion is what you join based on faith. The core kana tuge gitina kia dini ne witikio. Koguo witikio niguo kihumo kia dini. Nikuo kihumo. Witikio. Ugiaga witikio hatire dini ugikorwo ri. Ithuĩ nduire witũ ri ndubataraga witikio. Tondu ni uguo tutuore eni. But dini no nginya witikie. Witikie ni kwari Jesu, kwari Ithe na kwari Roho Mutheru. Kunu gwitikia. Uke haha witikie Muhammad na Allah na ando. Uthie kwi Buddhist, uthie kwi Krishna. No nginya ukorwo na kaundu ga gwitikia. Winyitirire witikio plan. Good. Ona huja mawe atire rumia witikio. Gikuyu gitire witikio. We Njenga no witikio wi Mugikuyu riu. Ni njui ndi Mugikuyu. So I mean wi Mugikuyu guciarwo. Koguo uguo niguo nduraga. Uguo niguo ri. It is you. Tutoka kiuga atiriri unduire uyu ri ndurabatara gwitikia. Unduire. Uguo ri niguo ri. Wende kana ndwende. Riu ri ungenda gutuika mukristiano gutukwa Njenga ri Mugikuyu mbere ana ni mukristiano. Witikio wake ni wa Gikristiano no unduire wake ni wake wa Mugikuyu. No riu ri witikio tuoyaga ri ni uthiaga ringi ugakomera unduire no gate unduire. Because you know kuma guciarwo ri nginya gukua ri kimagongona ma Mugikuyu ri ukoragwo wi straight na niguga uguo kuma guciarwo nginya gukua Ugikuyu ni uheanite uria kwaguo ni gwikwo. You get it? So at the end of the day ungirumirira unduire waku ri ona horo wa mahoya wiho ona horo wa Ngai kana mwene Nyaga wiho njira ya muhoere tariu Ugikuyu ri tuhoyaga tutamburukitie moko arume natumia legerekeba na watumia mageka atia makamukiria naguo witikio ugaga tuturie maru tondona hau niho twambagirira thina tondu riu nie unginjira ndurie maru ni gukwira aca guka witu ri ahoyaga atamburukitie moko na ni matukageria kurora tugeria kurora ni maita maigana Bible yugite Jesu ri ahoyaga ukona abatire ndiakĩambata akĩkĩraga kĩrĩa haha. Rarely you will see, although ninyonete maandĩko makĩo he fell down and prayed, but we ask ourselves, did Jesus kneel down? Did he kneel down? Auga watho wake auga wenda kuhoya ikona enda mundu uyu enda mundu ta uria wiyende. That's Ubuntu. It is African, isn't it? Don't do, yes, tiga kunjika uria utangenda gwikwo. That's Ubuntu. You are because I am. Kana I am because you are. So tukara teaching isi ciothe Njenga tukona atiriri nie woni wakwa maandiko kana Biblia ndikoragwo na thina ukaga riu doctrines na dogmatic theologies iria cithomithagio ni ndini ici nicio ciokire riu cigifuse unduire wao thiini wa maandiko. Ugakora riu mundu ukwira mugithika mundu mugathika uu, mwana aciarwo mugeka uu, ugicikia mundu ugeka uu, ukihoya ugeka uu. Tariu nyonaga andu magiriha tigiti mundu akauma haha agathie Jordan River atega trip gekagwo ni kambuni cia kiria agathie Jordan ugathie kuria Jesu ari kuria mekire ona Sovingo wa Bibiana na inete rwimbo ru. So the question is, if we had African theology, then why wouldn't the church kana kanitha uria uraikia ritho ria Jesu Kristo na Ngai kugerera ritho ria Mugikuyu rimutume Kirinyaga athie ataiye mai ma kirima athie one kirima 27 tukona mahoya ma guthiururuka kirima no athie kirima-ini. You get pilgrimage yo ri icokio na guku tondu guku ni kuo gwitu. But you see now no do wa faith na conflict ya yambagiriria kumo hari atene Njenga the way of worship tari Mugikuyu ni akanetio kurira Gikuyu gitu nitutikaga offense ungihoya Ngai ukiriraga niki
Tondu riri. Reverence. Wakiguo rikeire. Now let me give you an example. Tutikaga Ngai ta baba witũ. Tutikaga Ngai ta baba. Na despite maũndũ marĩa mothe tũragerera, rĩmwe nĩtũiguaga ngoro citũ cihinyĩrĩrie. But ũrĩa ũkĩ-address Ngai wĩ hinya. It is not encouraged. Ndũkaigua mũtonyi akĩrĩrĩra Ngai. Ona kwĩkwo andũ marakuo nĩ rũĩ ũguo kũrathiĩ. Athuri mangĩthiĩ kĩrĩma-inĩ ũkũigua thai ya Ngai thai. Ndũngĩigua. It is highly discouraged. Tondũ nĩ ta thoguo ũrarĩria. Nĩ ta mwana waku egwĩtia kĩndũ akĩrĩraga. We're interacting with God as our Father. But you see, in faith, that crying is encouraged. Ona nĩnjigua piano cithakagwo kaũndũ kega nĩgetha andũ mahana ta mekũrĩra. Together marute emotions. So in our culture, when your son comes or when your daughter comes, tells, Daddy, I want a shoe. Yeah? If your son or your daughter comes crying, Bokire, tajira wega. Botie kurira. Daddy, I want a shoe. My shoe is torn. Okay, so mommy, I'll bring you a shoe. That is how we approach our God. So uria tuhoyaga na tũrageria Ngai is a bit different. Na muno mutindo ũcio gĩũkĩte na Pentecost tondũ na mainstream nĩ hinya mũno wanakĩmenya ũhoro wa mainstream church nĩ hinya mũno wone andũ magĩtuĩka encourage marĩrĩre Ngai na no ikuwa no Pentecost nĩ mokĩte na kamũgambo lilieni Mungu Ngai akĩrĩrwo. It doesn't in our culture kana thĩinĩ wa ũndũire witũ gĩkũũ gĩtiakoragwo encouraged gwĩka ũguo ona rĩrĩa gwĩkũritũ Ngai eragwo no Ngai rĩu rĩ gũtikĩrĩ motor emotions no rĩu kĩrĩa gĩtũmaga andũ marĩre Ngai tondũ nĩtwagire solutions kĩrĩa nĩ gĩathirire mũthũngũ atũrehera ndini rĩ agĩtũninĩra kĩrĩra gitũ ũguo rĩ andũ mararĩra to matiũĩ megwĩka atĩa Njenga ũngĩenda ũmũthĩ ũyũ kwĩgweta hingũra kanitha the moment wahingũra kanitha ũkuona andũ ngiri icio niki andũ acio niki maretha ũreci andũ acio niki maretha matirarĩ kanitha ingĩ tondũ wahingũra kanitha ũmũthĩ wona andũ ngiri ithatũ rĩ na mekuo nginya thaa ici no ũngĩhingũra harĩa haku njũĩ wĩkĩre kamega tent ũguo na uge niĩ ta Michael Njenga ndĩ mũtungatĩri nĩndĩrahingũrĩre kanitha wakwa ũkai people will flock ũreciria niki maretha andũ mena ndwari andũ mena mathĩna ma ihiko andũ mena mathĩna ma ciana nĩ gũthũku nĩ kũũru no rĩu rĩ ũndũire ũyũ tũraria haha rĩ matiũiyũkĩtie matiũĩ matirawenda amu ona nĩguo ndaugaga niĩ Ngai angĩndeithia no tũgĩe na summit kanini ngwĩciria we nĩ ũgatongoria mũcemanio ũcio wahunjia na gongoni nĩgetha twĩrane hatirĩ tũtige kũrũa twĩta Gĩkũyũ tondũ mũhunjia ũcio ndangĩtũma mũndũ gwakwa ndangĩra mũndũ thiĩ gwa Karanja wa Mwangi nĩ ũgũthondeka gathĩna kau ekumwĩra tũhoe tu na ũngĩra mũndũ Karanja wa Mwangi nĩkĩ ekaga kĩũru ndangĩkwĩra ũngĩũria mũndũ ona kaba mũhunjia ũcio kana mũcirika wake gwĩ Karanja wa Mwangi amwĩre ũyũ tũhoire nĩ aremete nĩ athiĩte thibitarĩ nĩ aremete rĩu twakũreherwo tuonie atĩrĩrĩ vice versa we no tume mũndũ kũrĩa kanitha-inĩ ona niĩ nĩkuo nyambagĩrĩra niĩ njĩkaga horohio na ndahĩkio Njenga na ndingĩtahĩkia kana horoherie mũndũ utageretie it is wrong ona tene Gĩkũyũ-inĩ mũndũ mũgo akĩragũrĩra mũndũ no nginya mũhũngi wa mĩtĩ agĩkorirwo he mũndũ ũcio ndawa Gĩkũyũ kĩu atĩrĩrĩ Njenga nĩ ararwarire nĩ arwara kwambe gwĩkwo atĩa mũhũngi wa mĩtĩ mũndũ wa ndawa cia mĩtĩ oke akũrore oige atĩrĩrĩ kũringana na symptoms iria wĩna cio rĩ nĩ aheo mũtĩ ũyũ na mũtĩ ũyũ na mũtĩ ũyũ nginya cirĩrema nĩ ũkũrĩtuĩka rĩu mũndũ ũcio nĩ arema mĩtĩ ucio ti mũrimũ enaguo nĩ ndwari na ndwari ĩno rĩ nĩ spiritual tũgwĩka atĩa nĩtũthiĩ twĩte mũndũ mũgo twĩte mũgongoni igongona rĩrutwo nĩgetha rĩu mũndũ ũyũ akorwo nĩ maithe mao mena thĩna kana nĩ ngomi ciakwa imũrwarĩtie rĩ imũreheire ndwari ĩno rĩ kũmenyeke thĩna nĩ harĩa nĩho tugaga hako atĩ nĩ arĩhona harĩa orĩire nĩ arĩhona one na hinya na nĩguo ndarĩ ndware kĩna ndiatwarire kĩna baba witũ rĩ nĩ atigĩte kĩrumi ndikanendie mũgũnda wa igai no rĩu rĩ nĩ ndendia haya gwitũ rĩ kũhana hau ha gwitũ kũhana gwathire cia ikũrũkire nĩho kĩhonia kĩa mũndũ gĩkĩte atĩa kĩrĩ so is a spiritual approach now no tarĩ mũndũ angĩũka gwakwa Njenga njĩre ndaragĩa ciana reke tuge example
nyambiririe kumwikira magongona. It is wrong. I don't believe in that. Ni yakwa kwa bako mtu bako gynecologist ni urorwo di kwe gaina urorwo na ukana report icio gynecologist yagithia mwire ndona matumbi ne mega, ndona hormones ne njega, ndona fallopian tube ne njega, ndona uterus ĩ sawa. Ndagitari we mwene we ona ni ndarigwo niki kigigirio gihu ni okerego, because that is the reality. Iyo niyo protocol itu. Magongona ni mo the tail end. Mundu agithie kwi ndagitari athondekwo ahone ni Ngai wa muhonia. Mundu agithie kanitha-ini ahoerwo ni muhunjia na ahone no Ngai weka atia wa muhonia. No kire ni ndiragira ni riri ni athie kwa muhunjia ni aremwo, ni athie kwa ndagitari ni aremwo, no matikwenda kugeria ugikuyu uyu tondu ndu matiui na ndu matiui hinya wa magongona. Ni wa brandirwo kiritwa kiudagweta kiogo kana orogi na mundu hako riu ndagienda ndekwenda kuigwa magongona. Some even them die. Ni gwakwa ni gukire mutumia aretwo ni mwari, mutumia ucio igire ni ndigika magongona macio maguthinja, ndigenda guthahia Jesu Kristo ona kana ni gukua ri kabangu ndi thiini wanje na tukikire kagikue ugigika atia njenga tajira tiriri Karanja to gikine kimuri no nginya twarie cararuku niguo gugakigia andu na muno ni ndona mbeu njigi iguku anake na ndoya aya me guku kiambi kiogotho wakora mundu ningira unduire niguo ndauga aingira unduire-ini ndaratura unduire wake riu ni kuingira unduire-ini ajia kwira acu we ihi kwa ndui muru kou agitengeragia nyina na kou ciugo-ini cia nguku anake acio na andu acio matiraikara muno hemwe ndaheirwo uhoro wa kaira araingirire uhoro-ini ucio nguruvu imwe itekumigweta mundu ucio aragire skin cancer amuragire within 1 month. Tugwikate tutigeirira ng'eni tondu ariri aikorwo Ngai ni mane Ngai watha na aikorwo ni maunduire ni undu mwega na aikorwo magongona maunduire namo ni mega niki kiratuma andu aya anini na anake aya na athuri aya ciambi ciogotho maingirira uhoro-ini uyu ukona mundu ni anjia kura. Si tombe tucoke thutha hanini kwina ngoro-ini cia agikuyu ni ihinda riratheriri ati nacio ciana ni cigacokia aciari ao ite-ini ciao cia wathani. So kwina awakening kana kwina kuriukio kwiho kwakirira ngoro-ini cia andu tombe tutikanirie hau. Number 2, kuri na ikundi nyingi muno iria cihana tari opportunistic. Ndio tari wona ndini no ikirema andu ma opportunity tuno nao itiguo kura roire mbeca cia andu haha mwanake ati ne amatwara ruraya na ni kanitha na ina hau maru ni ndathiete kanitha ucio wake nene muno witagwo Jesus Culture maana kugwita ona ndrama kire muno na maundu macio yakirigwo kaguthiaga atia tondu ni arugamite MP kugwita ni thiete ku nake no muhunjia erigi imwe na aria mateka mitugo iyo kwaya nginao amai kwa itambaya kwa maguta kwa cumbi a Johana riu ri mwana ngikocio wothe rona na kuure ona gikuini wikuo. Sad story ni ati ona guku unduire-ini uhoro ucio wikuo kuri andu marathie Tanzania magathie magetha agangare icio magacoka magafuse mahinya macio na unduire wa Mugikuyu na mundu ucio ngitonya gwake ndungimenya niki areka agukwira no unduire of course ndane gukuragura agerete gacira kau no ithito icio na maundu macio mariekire ti ma Mugikuyu kana ti kiheo giake mekuo Gikuyu-ini. Kwina andu monete ruo muno Gikuyu-ini giki ona matingirorera gibindi ta giki kana meroragira bena ruo ngoro matara uria maneka. So andu acio mekuo, it's like a cult. No anyita
So tungiamba kwira mundu kana mwirori wothe ni kiondo kireyamba na thaburia ni negenaga muno njega cigikaingirana no cierekia kuharukana ndungirohe na inegene riumao wa ndungiro no cinegene. So the same case here, twire mundu athie kahora na njiguo kimera wega muno thie kahora kiria gituma mundu ekore hau ni ihenya. You want whether results na ihenya ndwenda gweterera ndwenda kumenya ono cio urakuragurira kana cio urakugongone ndwenda kumumenya no aimite ku kwao niku ri kwagea kiheo ta kiu aragia atia no wathikiririo kana wewe guthikiriria o uyu tu. So kinu kio kirari andu aitu na kimarite muno oguo woiga tariu ndigitikia atiriri njenga ati ore rathi rutire magongona kana reka magongona niguo maundu maku marathuka no nginya wiyurie kiuria ai koguo rathi urihite mathire niguo kurathuka ri menya hena thina ithoko ndwakire mathire mariamo kana uko kigongona kiu ti kiega tondu agu no weka wega maundu makagira we menya ri wegira ri weka magongona ithu maundu matigire ku improve. That is the positive nature turari horo wayo no ndugiuga ati wari wira wari mwandike waigira gikundi kina ukiremwo ni wira uturonywa njohi ni mirati na kuma rucini nginya utuku na mbaki then ask yourself ndungitwika ati we wari mugima muno mundu ungiheka gitio utanaingira gikundi kina no waingira gikundi kina ugathira ugate nginya mutumio ugate ciana ndukenda kumenya naku. There's a problem. Maraingira ikundi ci karanja marongoreirie wa mbere atumia ingi heura ikirie kundu na guko irimaini ndaigua araina atumia arehete kaiga muci heungi nake tutacemanirie nake ndanginyua cai nginya gwaku turenyua ariaga irio irugitwo ithe ni nyina aramuka matiko amundu ndo othe maroka ha no ukaigwa mundu ni aguikaria thi twarie Gikuyu progressive tani tucoke tondu tukianjiriria na tabarire no twanjiririe na ikinya-ini riu ria Gikuyu progressive. Yes solutions cia mathina iria maria twinamo tariu ri kuri andu maugaga ndungikoma rujingi ndungithie kirafu wikaigwa maundu mundu rakuhe migiro yo na ndikiritwo ni itwika ni migiro revised edition ya migiro tugakomera ujingi riu ungikima haha uthiro raya kana uthie Dubai ugokomako tiguo aya magoka na migiro ingi miritu muno ati undu gathi kirafu tondu kirafu kuna thahu muingi muno na urakwira uguo ri akuagwo ni matatu ona ndari ngari yake ya gwikua matatu-ini na thahu hana atia matatu yo yenyewe tondu kuma rucini nginya hoi-ini andu aria maingirite kuu tigo uguo agikwira horo wa thahu ri ekirite nguo cia mutumba mutumba umaga ku so I mean ugiuka kuhe andu migiro ati kwina migiro iho na ndikiritwo ni itwika migiro ria iho ni 1870 iria iho ni gwikirwo ni jama ino itwika ino wetereire muno kuona muno na thuyo cio magithike haria mari so migiro ria gwikirwo ni ino riu gwikirwo ni itwika riri no gutire migiro ingi revised. So andu acio mokaga otoria odaga onete mundu okire ukwa kihingura dini ekiraga atumia itunguo kuma mutwe nginya maguru na magoti nginya kwiriwa mundu okire akiuga andu macenjie mekirire kita prophet fulani ndu andu akere mekiraga undu uyu ono ngimuna no kumenya aria kanitha uria wa muna vinga riu tondu okire gikira mawatho make ndu ana mokite Gikuyu-ini magekira mawatho mao nikio twa ihoro wa kiama ndi muthuri wa kiama period. Gikuyu Academy ni platform yako ya kuheana kirira no gutire mikana ati ya kuingira Gikuyu Academy no tijira gado Gikuyu Academy no ginyo kona shati soyeto karaja wa Mwangi Gikuyu Academy no ginyo ko wikirite ona no ginyo ko hano na no niende wa kiama ndi muthuri wa kiama tu hamwe o uguo tu kiama kiu kiama uria kihana no kirathi gikuraga mathina make no hau ni hodi mundu agikora gurira kana mundu agwikira magongona ni akwire ri wake amakiriku
ndo waku arugamire ha gwatiro yake iha tu hamwe agitua kurio kiuria ni undu wa kaundu ekite ria ngiurio nu. Those are the questions. No je gatiume ha mundu akore tuthie handu ngutware uthie ukore mundu ya ugikona thina ndukanorie mundu ndukanambie kumenakirira tondu no muthi kuri ahunjia mehoite kugweta makome controversial ukona pio mundu ucio ri onorothia gwake ri tunaye tukamuiguira tha no menya no Jesu rahunjio kundu kuriku na mapepo makirutagwo every day toka no hinde yo ri kwina mundu takadi no njue muthuri mukindiriku ya mena bishop muheria tu yamwe kana tuge bishop ta ICK ya ona ndo ta Pentecostal ta ndo ta Kimani William mwana ikuru eno kona mundu ucio naiko ni kuhunja na gacira ena mutaratara hena kaundu keho we ka mutaratara no kwina angi matari na ku ruwe ungikora ku ungiuga no wa gutwarire so that's ruwe guteka we kadere ka muno nacio nio mathukagia kira gike gitu na gikameno tondu andu matikotaga gututukania andu aria marumira unduire witu na njira ya ma na aria mokite meta opportunists kwana utuikate ni undu wa ko hena kaundu ke no menyereke ngwire endu thoma mandiko ino kaigua mundu warutaga andu marutaga andu ngoma masaitani na ritwa ria Jesu na Paulo matia moe ora gwiciria andu acio matirutaga masaitani na magathie tikimena ga following kau riu na yari marutaga magongona ringi mangi magetikirika ndu mundu metikira ithu gukirumirira muno no nduramenya ati no takugucio uragucio na kamukwate uguo riu ukakumenya andu aya gacira kaya makwirire ti call it is too late no ti ate gutira andu monagira wega kuo we mundu honeire ku we mundu honeire wega kuo we mundu thiete ku akona nikio mena arumiriri otherwise matigire na arumiriri ona atugaga hunjia igua akithirite na andu kuria arumiriri mathia kuona mathina magekatea so now the confusion comes in tugwikatea niga tugie na standard nigetha mundu uria hihi utari amenya horo wa unduire amenya gacira karia angikatea angigera so ni bara nene muno ikuo but with time no ukarugama na andu othe mahote gwituira matua na andu othe matue gacira ni gaka no acioru matikaga ona tena ikuiri ni kwari arogi tiende moka ni kwari ago agwithokia tiende moka no riu kira gekari the larger masses mako moi haria umawiha we umahari uri nigwenda twanjiririe na mbugu yo muno tondu tugie na base niguo riria ni ndaikara na andu ringi tukiarangia ukaigua na oria mundu tanjira muthuri gacira kau uragerera niki na ukona thutha wa thiku ciganona mundu ucio mundu rai hard working mundu rai muraruta wira na moko make niga maundu thi ne ugakona ni kwari mbugu ona ndo icio ni ndu ni anjia gacira undu uria ungi nyingi turi coka turania ni ati mundu ari menya ati we ni enogo thiini wake kuri kuria kega muno tondu nturamona a very good question acio auga gwithokia uri twikate mundu mugo wa gwithokia na mundu mugo no peke twambirire he mundu mugo ri ni mundu wothe wina ugi na gutire mundu togwagirwo rukemirwa ugo tu hamwe kana ni mutumia ngemine ithano cia kahi ni nya cia kairetu rukemirwa mbere ni rwa uthamaki gikuo kia rongoragiria kana kau gatuika muthamaki ira gwaku nyumba ona kana bururi aigua no uthamaki rukemirwa kere ni ruogo ugie ugi muna kiheo kina ka ni kurima ka ni uturi ka ni kuragura tu hamwe ka ni gugitonya ka ni naku no nginya kona kindu kimwe kiho giguteithia ruriri kuringana uria waciarwo rukemirwa gatatu ni ruorathi tu hamwe ati ni warathirwo utuike mundu wa kurathaga maundu mega me maku kana me ma ruriri takuwa andu marathaga makauga uria ukahanika rukemirwa rwa kana ni ruo tonga ungirora na rwa gatano ni ruo camba
ru hari mwana akai ungirana maundu ma mothe mana nimo mwiko ya fataraga 1 muthamaki Gikuyu no nginya kuge andu athamaki tau tungihurwo muno ri itungihurwo bara muno tugukaira athamaki aitu uthamaki ule ukiri kutha icio uroneka muingine wa giciasa no mundu ucio ni muthamaki na ni arirugama handu arie uigwe kwero ni athamaka ni athamaka no akorwo ndari no tonga no kokwira ndo tongu muno kumukira by the way no no thamaki muthamaki reke tuheane ka example kanini gitiweka kuheana tariu mundu mubunge wake harugwitwo Ndindi Nyoro ri ena thamaki thiini wake no tukua niwe mutongu muno Murang'a ndima no angitana Murang'a ni ekuiguo to thiini wake ri ena thamaki no Murang'a oyo ri kwina Mwangi wa Equity ni andu aitu kiondera magweta Mwangi wa Equity ti mwana siasa ono ko angitana kama mucemanio kugithia andu anini muno no ni gitonga kiake kia ruriri so I mean tuone ati ni kuri tukemiru thamaki tuika muthamaki twakeri tuika mundu mugo gia na ugi fulani advisors niago umenya ni kukiri mundu mugo na ni kuri murogi mundu mugo ni uria wina kiheo kuma kwi Ngai ya gwika maundu maiganona undu wa mbere ni uturi turiwa gaciko ni makona ugo cio wa gutura ni undu wa njiko ugo cio ngi tukwari horo waguo no wa gukiragura kuragura thina wa mundu wiha mundu ni okana yakwa thina make ukiari uguo gathikiriria na gutu ukaigua maitha maitu magakwariria ukamenya mundu thina wake ni muna na igongona niri na rigwiko get my point kuri wa kurima atiwe waikise bethi uguo gutire ugetha kugetha unginake nigu andu makiona mari guoko kwa kunorithia no uguo atiwe mahiu maku matihukaga mirimu yo kaga ndimahukaga yani wina kiheo kiu kuri wa kuhunga miti ara maringira githaka mathie methe miti ile guthondeka mithaiga ani buruzo tura githaka na nio medicine no mathondekaga medicine men nio medicine men because medicine men mawakagi hamwe na with the healers anita so maugo ni maigi muno tondu taru ndathi Mount Kenya niguo ndamenyire atiriri andu ametagwo mountain guides ndungimana kuri oi mothi utuike guide nima maitha mao nimo mari magaidi ku aingi makwirire ku muno mukigeria ni ukigeria kuigwa mundu ekumia ka 30 ekumia ka igana ona na ni arataka kwa mwene magaithike ku muno kuri amari to ni ugo wi kwao ni ugo wa kwamba takirima kiu ni Ngai uthondekete atikirima kiu ndungima we guku ati wathi gutuika guide no tena wa mwe muto yetuka no ukoraga andu ku maciarirwo kirima kiu makuwa mirigo miritu muno makabatia twathire tugenda andu twathira magikinya andu etagwo Makindas na andu cio makuite indo na makikuira thungu indo ritu na we hindi yo gwikua ni kunuremirwo wathi ugikaraga thi ugo ruha ya thukite muno ni uyu woraguri kuragura na kugongona to no waragura thina wa mundu no amenya thina wa mundu wina kiheo kiu na ni kuota gwika magongona then you misuse it Wanyita so au ni hogoda guteterithia namba ithatu ni kuri arathi ikuge tuirio ni arathi na arathi matura mathia kwi muthamaki gutire mundu uthikagiririo ta murathi no tumuhane na munafi wa umuthe muthamaki wothe eragwo athikiririe murathi kwina arathi bururi uyu na thurita Samuel Kamitha mari okuo no riu athamaki arĩa mekumatirĩra gũthikĩrĩria kĩ arathi gũtũ kwao nĩ kũregaga gũthikĩrĩria arathi nao magakĩona bũrũri ũkĩhagũka na ũngĩthoma nginya athamaki arĩa nene mũno thĩinĩ wa Bible waiguaga matũraga kwa arathi acio kwa nabii mũnabii arauga atĩa mũthamaki agathiĩ nginya Saũlũ agathiĩ kuga ũkĩrĩrio roho wa Samueli tondũ aya mekumatĩra mũno you get my point so gikuini ni kuri arathi aitu ma ignoirwo no urathi wekuo na arathi mekuo na national intelligence mekuo NIS ni moi
uria mangenda gwetha arathi acio mangi mako no riu ri aria twina uri matiyo unduire matiramenya unduire matiyo ni nako ya makaga guthikiriria arathi a ruriri tariu ri deputy president witu ri mugathe Rigathi wa Gachagua ri nego no guthikiriria ahujia itonde makihoete muno nao no ningi gutu gwake guku ri arehere athuri na thini wa athuri ethe arathi athikiririe ruriri rurete nako kuringana unduire witu hau ni ho turorira nwanyita tondu na ringi aria mangimukinyira ri matiramwira kuri arathi aria nao mangimukinyira mathia kumwira maundu mao na akagetikia ni athu no ni ikare ethe athikiririe ethe arathi mekuo na urathi wekuo urathi wekuo na ntuiguaga na ntuwonaga ni haria hi twikuraya muno gukinyira nene acio but uhoro ucio wekuo then number 5 ni utonga njega ne ndakwirire hangi kwira hindi gutiri mundu effort ekaga nigetha atonge ndukana henio ni mundu he effort ni ndekire ndambire kugia conversion tugerere gitukirora ri he kindu githini wakwa na nikio giki kindehete haha Inoro na nikio njaragia kitha kio progressive so whatever was in me they go control ne guy same case no toga jega we kaigwa mundu ne akiriria ne atuikire billionaire tikeo the multimillionaire tikeo ninye ndakweheria andu hau of course ndangikoma gitanda-ini uguo mbeca ciuke no gorio iria arongore yes na nikio tugaga atiriri ungitonga muno ri utongo ucio utue ni wa mukagu na ciana peke yake ri no ugathie India no ugakua na ruo tondu gitonga gekorwo gitonga giitura tondu ngorora bara ya mau ri gwitonga iria ciarutaga mbia kwera marogotaga mbeca kuma gwitonga na irio na irio aria makonektaga kuri ha gatagati-ini atumia aria mariruga irio matige kuri tuhitwa gutumwo kuri makarani maria megwa thungu maria mekwiyira mau thiri na kuri aria megithaka riu aria marutite muoyo wao akimathi na aria angi aria moyo twathi gukua ithui no matingihota cooperate megithaka matari na karani gekumahe information nigetha mathi makaiye misiga ya muthungu matari na mubisi wekwa muthungu thini uri ukumenya maundu ugu yari network titu muno bara ya mau kuhotanwo na nikyo yanyua yaheanagwo muma na kuri andu maheagwo muma kia hinya jega no gathire kuma gwaku ukagoyo uka ukuhe muma ucio kia hinya tondu ni urafatarika wi strategic person ugu bara ya mau ndingihota ni gukorwo itonga itierutire na ndo ya gatagati guteithia mau na mau yo yenyewe aria mari githaka so I mean ugu niguo front ya Gikuyu ikoragwo ihana nikio tugaga atiriri hindi itonga cikurwa Gikuyu-ini twina thina tondu itonga cingiaga gutu support ne twathira nikio igwa andu makiuga oye ntumenye atiriri mugathe uri urari kuo ri na uyu witu Mugikuyu uria wiguru muno ri mangihota gwikara thi marianira ndironire kamwene ni kega muno ni karoka tondu ndironire thenge na kihembe kia uki irorete kuria ni undu wa maitu riu tungikena muno riu hau tondu tungiumbanirwo na citonga citu cihana uguo kana atongoria tu mahana uguo ni twathira that is now the case ngwenda gukuria hau nigetha nguonie ugo ni keo tondu na ni ugi uria Ngai ekirite thiini wa mundu hatari tigutinda uking'ang'ana ni inborn to kiria gigutua akirio ri ni kiria giciaitwo thiini waku ka effort gakiriho ni guthoma mabuku maya ni gwetha athuri aya ni kwenda kumenya uu no at the end of the day kiria gi thiini waku ni kiumaga haya sawa ndona mbui haria areka ho atukundukie tuikirie tucoka ri ni turenda andu mahone yes mahone niguo haria na ni heciuria haha ndona ciuritio na actually heciuria cihanaine muno uyu akauga hi good morning I have a question my dad alikuwa ameitishwa mbuzi na guka alipass na tunataka kutoa hiyo mbuzi tutaipatia nani ugina kega atiriri karaja murega ngoda kumena heuge nake wititio kabuti nigukonete haha no yarauga
jacket agacoka kauga in brackets kabuti. My dad aliulizwa jacket, kabuti na guka, lakini guka alikufa, anastahili kufanya nini? Na hata shosho alikufa. Oge nake he mundu uroria Muriega Njenga na Karanja nie ngwendaga kumenya mundu waru maithe ahuragwo ndoco igana atia Mbogua aratwira kuma kuria Kamba. Ngatho nyingi muno tabarire eno ni yanyu nikio turoria ciuria ici ciothe 288 nio namba itu ya SMS uria kiuria Muthuri ti Karanja guku tucokiria ciothe tungihota tuikirie. No kila kindu. Ngatho nyingi muno ni guthina mbere muikaranitie na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ. Asanti sana. Tuingire rĩu thĩinĩ wa ciũria tondũ nĩ nyingĩ. Hai Mike Salimia, huyo mzee, swali langu ni je, my dad aliulizwa jacket, kabuti, neguka, na guka alikufa, anastahili kufanya nini? Na hata shosho alikufa. Na heo yugikuletie hi, good morning, I have a question. My dad alikuwa ameitishwa mbuzi na guka, lakini guka pia alipass, na tunataka kutoa hiyo mbuzi, tutaipatia nani? Okay, kile ke une hinya muno gucokia directly, but no ngerie kumacokeria. Tono nginya yabe menye guko cio tetie mburi ni undu wake. Nikigia tumite. No ko he kirumi kana ihe mugambo fataire kurorwo. Secondly, mburi no yagetetio ni gukana ni yagikuire atatwarirwo akuire atatwarirwo niki. So unaona hena ciuria nyingi muno cia kuria, but gucokia tu precisely ni kuga mburi ya mukagirwo ni mwanake wa muthuri ucio wakuire uria mukuru agoetetie ya kuria igathinjirwo maritwa make na andu aria muci makarianira ya na agone igongona kuroro ni igongona ririko tondu no kwetetio mburi ni kuruma ithe no kwetetio mburi ni kuheo mugunda so magongona macio ni different depending na purpose ya mburi by the way magongona mothe ma mwiko ni ma mburi no it depends ni mburi niki ya tuno itio mburi ni mburi iriko ni thenge kana ni ndurume so tutigota gucokia kiro ki directly mitambo-ini mundu athi gwikara wa mwangegire twikio no asa digera utwika misquoted no ni wakomenya mburi yo yetetio niki na mburi no ri muthuri ucio agite kuneo muoyo niki irareho riri akuire. Yeah, it's very important for me. Okay. Ragije ni muthuri wetwo Gamini Bote. Gamini. Na kauga tuthome Alawi 1:9. Maundu ma ngoima iria tuthinjaga me hau. Alawi 1:9. Very nice. Tukuingira hau tukumithoma. Ucio ungi akauga atiriri Muriega Njenga na Karanja ni ngwendaga kumenya mundu waru maithe ahuragwo ndoco igana atia? Mbogua JB kuma Kamba. Mundu angiruma ithe riu ni igongona ritagwo ria horohio. Tumitaga horohio itari ngwaro. Kuruma baba wanyu kana kurwa na thoguo na ndaite thakame ni horohio itari ngwaro. Angihitite thakame ni horohio twikiraga ngwaro cia matere ma rwa thenge. Uguo mwanake ucio ndoco yake ni mburi. Ungiruma thoguo ugakuga sorry ukue thenge na kihembe kia uki umurehere umuthaithe tatajira tirika kumuruma tu mundu ugerekete ithe tangi muringa eni as long as no musiaria hana ngai muti utegute mundu ugerekagwo bana niki aiko muti ndugigerekwo mundu atiwikage baba nyugo gutire handu mwana akoragwo na right on emwe either ya gucokeria muciari ya kuruma muciari kana ya kurakaria muciari ngoro yake einame rio gutura miaka yaku yothe nginya ugakua kana rio gutura nginya hindi ria wi muoyo ndukanake mamu wanyu erire muthenya ona omwe ugo ni nyua njohi na mamu ndete njohi tiga kunywa njohi no warie nake yonywe na kugo ukawisoba agodi weka kaundu mamu wanyu athuire kana vanyu athuire please make sure mamu wanyu hana ngai ni arakenio niwe ningo twiraga mundu menyerera yenga ugituka koni mani na gukutura guyaga nduri iti andu ngai uraheria ni urarakaria ngai aria warakaria ngai no agoka nake muciaria hana ngai ndarenda undu munene endo mwende umutie
no muthikiririe no riu acere ya twina wamwe aya twina riu na aya ri makuite matamba ma aciari yao uno ukora muciari na wamwika wega atia no araruma ciana kuri angi marumaga ciana pio to an extent muciari ucio na ciana itiendaga guthie mucii tondu riu no inegene na irumi ti wega so uyu ugerekete ithe urumite ithe ni ethe thenge na kihembe kia uki thenge ukoragwo actually ya mwihitwa okay tondu kuri kuru githuri ehite ndageka uguo ringi kyo tugaga gutire mwana wakoragwo na luxury ya gukira rucini akaruma ithe agathia akanyua ningi rucio akaruma ithe agathia akanyua horio kana ni thenge ni uguo athuri amwe ni mamihoragia tondu ariri ya wagweta thenge da tuikada tondu riu thenge ni ritu athuri amwe ni mamihoragia na ni kuri matahoragia you see mwana ku kuruma tikindu kiega no muthuri agigoka gwitia thenge ri ni ambite kwirora tondu no ginya wambe wiyuria atiriri urarumwo ni kiwe toko no arumaga thoguo yeah so we urarumwo ni mwana waku tona no arumaga baba wanyu uguo ni ithokiririe toria thoguo akiririe kana wike magongona na thoguo no nduga kujaji mwana waku gene arahitia ni urakanyuira na ni ukomenya ni karirita karirita. Good morning Karanja, kindly I need your help because we are really stuck. All of my dad's brothers, 4 of my dad's brothers have died of alcohol related stuff. My dad and the remaining brother are alcoholic. My dad usually drinks for a period of time and he stops, then he drinks again. Actually amekuwa akigonjeka sana na daktari wamemwambia achane na pombe lakini wapi. Akawa right now anakunywa. It has raised a concern because hatujui tufanye aje. Kindly please help. Okay. Brother sie amaithem asio age akorona nyinyi ana makuite no johi ithe na murwanyi no utigarite ri maranyua marogota urua kauga megwika atia ngomi citu ciekaga uguo na ni pole muno ni undu wa uguo hindi iria urani wakoragwo ugitio njohi njohi ni ri no ngorio yayo ugurani ni wa Mugikuyu na ngwenda andu acio macoke ugurani ni wa cucu wao madehere ofisi gwakwa kalisti kore cucu wao aguritwo kindu gwa kindu kimwe gwa kimwe amukure njohi itatwaragwo njohi ni kanyuo ni andu othe kana ni umwe na njohi ndagatiga nginyagia gathie mbirira-ini maundu ma mekuo angikorwo mundu ni ekwendia airitu ake endie airitu ake hatari njohi njohi ni kanyuo ni ciana ciake na cikamenywa nginya ithie ukiri-ini ti kunywa njohi ya gugutigia tondu Gikuyu kiugaga uranyuithio ni ngoma uranyuithio ni maithe maitu uhoirwo kana wike ate iyo njohi igutwara kaburi so no nginya macoke hare heso so amurani ate so baba ni anyua hari brother yake ni anyua tandrore mami wa hawari mugure anyita tondu we arona njohi tondu ni kuraga ithe wao ni one nginya ugurani wa nyumba iyo atata wa uhoro wa ugurani wao ritwa ritwitwo guko uyu na cucu uyu tondu ithe wao ni ciana cia guka na cucu wao hau guka na cucu ugurani ucio ni gukora wari ndigiriri nyingi muno na andu bari nyingi muno nicio cirehete mathina ma ni gukora ona njohi ndi atwarirwo uguo muhiriga ri na aria mari ukiri makanegenera Ngai makio mundu tonda kitunengera njohi tunywe ri na ndanarumirira mutaratara wa Mugikuyu ri ciana ciake ni kinywe njohi iyo magaikirio njohi kundu kuingi kunywa go njohi ugukoraga aciari aria maciite ciana icio matiendaga uhoro wa njohi ugurani-ini ona matiatwarire njohi ria yagiriire ya muratina kora kungi ni fia kana ni ndu so njohi yo treatment by the way mwana urwarite ni njohi kana mundu nyua njohi ugu akanyua igathira kihonia giake kirio njohi-ini njohi ireho inyuo ni andu mathugume ku meke ati ciana one cikiambiriria kuhona sorry kegucokia thutha hanini tondu ni drona uhoro wa ciari ciuria ici ni ciingira nyingi muno ni aciari muno no tutane koguo ri he mundu haha wandikite na Gikuyu akauga thai athuri ingika atia na ni aciari akwa ni agithii
Ingĩka atĩa ndute magongona ma Agĩkũyũ na ciĩra yake nĩ gĩthi koria atĩrĩrĩ nĩ kwambĩrĩria na gũciarwo na mbũri ĩni ona ũrĩa andĩkĩte rĩ ũkona nĩ kũgeria arageria kũng'ang'ana na Gĩkũyũ nĩ mũgĩthiĩ enda gũtuĩka Mũgĩkũyũ no rĩu arai nĩ mũgĩthiĩ no we ngwĩciria nĩ akĩũĩ Gĩkũyũ mĩtaratara ya Gĩkũyũ andũ a Narok mageithĩke mũno na mbarĩ nene mũno ya Kuluo metagwo the Kuluo family mekũrĩa Narok nĩ aitũ mageithĩke mũno angĩũka Gĩkũyũ-inĩ aciarwo na mbũri nĩ atuĩka Mũgĩkũyũ na nĩ egwĩka magongona ma Mũgĩkũyũ ngũu ndagweta kwa Kuluo rĩ nũngũcia ndĩmwĩtire guka athire kuo agĩciarwo na mbũri na akĩheo rĩtwa nĩ Maathai atuĩka Mũmaathai ĩni nĩ Mũkabi akĩrĩ Mũkabi ona Ũkabi magĩũka gũkũ magaciarwo na mbũri ona nĩ ũiguaga akiuga Waiyaki ũkĩigua nĩ Koiyaki kaigua nĩ twatũraga ũguo rĩu ũcio angĩigua nĩ anogetio nĩ kwao Gĩthii enda gũka gũtuĩka Mũgĩkũyũ ũkaciarwo na mbũri carie family gũkũ aciarwo na mbũri kĩrĩa angĩkona angĩtuĩka mũthuri wa kĩama ndangĩhoria rũciaro rwake nĩruo rũkahoria no we tũtingĩtĩkĩra ahorie tondũ ndangĩheo thiri cia rũrĩrĩ no rũciaro rwake rwakau theko nyingĩ nĩ hinga tũrahekerea gũtingĩthiĩ ũguo ũguo athuri ake ona gũkorora no hau athuri makĩũĩ ũguo kĩama kĩheagwo Mũgĩkũyũ koguo wa gũciarwo na mbũri ndangĩkĩra ndegwa kĩama nĩ gĩkũheo gĩtingĩheo mũndũ ũtarĩ mũciare na mbũri ĩni ũtarĩ Mũgĩkũyũ ndũngĩheo kĩama rĩu nĩ mũgĩthiĩ kwaria Gĩkũyũ no tondũ ciaitwo Gĩkũyũ-inĩ na mbũri ndangĩheo kĩama ona mũtaliki no anyita nĩ gũkorwo atĩ ithe andũ acio mokĩte gũkũ tene ũguo nĩ ma-interacted na Gĩkũyũ nĩ marutĩte mbũri so no he mbũri ũtangĩkinya iria tũtagũtinda tũgĩkĩheana tũtigĩheana ũhoro ũcio na ona ingĩtarĩ no akĩimagine mũndũ we mũtonyi atĩ na nĩ na akuma kũrĩa Gĩthii so no nĩ mwega ena inspirations njega gũkũ gwitũ Gĩkũyũ nĩ oke aciarwo na mbũri actually ituĩka rĩrĩ rĩa ũkara nĩ ngathaitha Ngai tũkahĩtũkia ũguo mũndũ wothe mũkabira ũkwenda kũhikia Mũgĩkũyũ akamba gũciarwo na mbũri Gĩkũyũ airĩtu aitũ mũndũ arehe mũbaruya abwĩre mwanake ũcio aciarwo na mbũri Gĩkũyũ-inĩ ongona enda kairĩtu gaitũ torĩa Ithĩramu rĩkaga ona ũngĩkorwo hana ũũ aĩkorwo nĩ wenda kairĩtu kau ka Mũithĩramu ma no nginya ũtuĩke Mũithĩramu no ũrĩ thirima rĩu nake ũyũ rĩ nĩ oke atuĩke Mũgĩkũyũ na mũndũ wothe ũkũhikia mwana witũ mũndũ wothe ũkũhikia mũirĩtu witũ Mũgĩkũyũ aciarwo na mbũri mwanake wothe nake ũkũhikia mũirĩtu wa nanja amũrehe amũtahe akamũciara na mbũri kana akamũkĩrwo mũirĩtu akamũkĩrwo Gĩkũyũ na ngoima ĩni okay nĩgetha tũkĩrũ tũrũngĩte Mũgĩkũyũ ndakanahuke tuthiĩte icio nĩ njano ikwenda gũcanwo kengũcokia thutha haha andũ na maithe mao na aciari ao ũyũ akauga atĩrĩrĩ na kama ushaifanya mamako alie utaomba msamaha aje Rocky kuma Kĩaruhio ucio ũngĩ akauga Mũrĩega Karanja na Njenga my brother endaga kũhũra mami na agĩcokeria baba tũngĩka atĩa ucio ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ baba itũ nĩ akuire na nĩ augĩte njingĩre gĩkĩ kĩngĩ mũndũ ũrumĩte ithe na akamũhũra rũhĩ haha naho atĩa nake okoria atĩrĩrĩ mũndũ tũmĩte ithe arware nĩ ũndũ wa kuoya indo ciake naigua handũ hau message icio ciothe nĩ irumi theri wa mbere mũndũ ũrumĩte ithe ũguo tũroiga thoguo ti mũrikaguo thoguo ti warika rĩaku nĩ Ngai yaku maandĩko macio nĩ moigaga nĩ Ngai yaku ya kerĩ baba kiugo awa kiugo kĩgotho marĩtwa marĩa twĩtaga Ngai nĩmo twĩtaga mũthuri ũrĩa ingĩta baba nĩguo ingĩta Ngai marĩtwa mothe ma baba nĩmo ma Ngai ndũikana ta point yakwa ũguo baba witũ ti wa gũthakwo nake ahana Ngai no akĩona ũringĩte Ngai rũhĩ no kamũcokeria
ni rakiona wete indo cia baba nginya kija kurwara ni irumi cie moko guo gikuo kiugaga muciari ndakarire ongo ni wa mikuma mwanywarire etha ngoima nigetha nake kuhingukire ngoro akuhingukira ngoro mami akuhingukira ngoro nawe wa mukire irathimo icio ciake niguo kiuga uria wa mwikite ndugacoka kumwika ringi amu wa mwika ringi ngoima yo ne karia tondi akuire tuhu nake maitu bitu ne gukurathima ne kuma kiria kingoro ne gutihuka kiria kingoro-ini yake akurathime na irathimo icio turari horo wacio nicio mwana wothe afataraga na gutire mwana wagirire nikyo njaga igwa murago na mamu anyo akihoro ni baba ndungingirira gutire mwana wagirwo no guthutukania muciari wina baba wina mami kugo ugikana kora thoguo aikarire maitugu akimuhura ndukana mukiririe ti wega etha muthuri ungi na iko ni ukumukiriria tondu hi ndugikireka murage ukionaga umunyite na wendo kumuikania mukiriria tu kimuthaitha baba itu tukwendete baba ni kwendete baba tiga gwika uguo no ti uke kumuhura ngundi ati baba we ni unate weka mami wigirire de urumono na ndu wacio goicio jende kugeithia muthuri ogwitwo Gataua wa Ngugi ekure kino aithike muno muthuri tore gwake weekend ino ndu akaundu kege maina na tundu turakiaria to kirathima ciana na ki uyo arauga good morning Kimuri soso atigete era baba amutwarire mburi ndarauga ni yake na agatiga specific kauga atiriri na mburi iyo angiaga gutwara atwarire mama uria mukuru mwana wa soso yo riu soso ni akuire baba ndatwarire for reasons we do not know soso ni akuire nake mama ucio uragirirwo ni gutwarirwo ni arakuire baba muoyo ni atwire niki na mburi ici ndari atwara na no ni kurega ararega to nyina ni akua mama we ni akua riu anake amage ya mburi na mami tware baba wawe muoyo ndaroiga niki tondu ndungihinyirio gutwara mburi oneke mukirio ni uragio ya mburi no noga waringiririo kurehe aca mburi ino no anga wina nganja nayo aca muthuri agutwara mburi yo niki na no nginya atwire mamu wa mwetitie mburi niki ri muthuri ucio niwe wina uhinga na uhinga ucio niguo uroraga ciana uhinga ucio niguo uroraga ciana njenga tondu muthuri ndatwara mburi ndarera ciana mama ni akinya gukua uri ungetwerwo mburi iyo omuthuri wakirite arenda atia enda guthika ciana ciake nikyo ndakira ndaiga nie ni njui aciari ni maroraga ciana magacoka gakwirithia tondu amwanyu aciari mwino hinga wi iguru muno itoe waimire ku ya ginya muciari arorio ni uguranite ni maheni ona ciana ciake nicio ni maheni ndagurite muka you see my point atumia nginao moire ciana makihitha magicinyitia ni ciao matikenda muone maithe mao mundu turagia grade ya miaka 40 ciana no thina irare so mathina mamo the makoraga ciana ira kwagia barasi muthuri kotangiaria ma waga gutwara mburi niki ni kuria ciana hena mugambo riu ni watwikire kirumi muciari aria ma aciari tiga ikuraga ciana cianyu ati mutigaconoke guka mundu wa miaka 70 njenga ndekwenda kurio ni ciana kana agurite muka icio ndekwenda kurio oyo ni ciana kana ni agurite mamu anyu ngarikia haya niguo baba ni twakena na wagurite mamu nginya ukarikia baba tatu atiri guku ri ugigakuo thie kaburi ndo ni thio tugatigwo na sister citu ri tukamedia atia mukamedia ugikuyu ni uriku wewe waigua gurani wa ugikuyu mundu endagio runo rwa nyina baba kiuga atiri baba ni ri ndaguze mamu anyu ngarikia ri 1980 ndatwaite indo baba twire atiri tondu we ni uguthie kaburi-ini ndugutura muno matingikimwira uguo ndiraikio no ndiraikio ndino wigiriki waku go muthuri wano ya matathia gaga gatene urorete mbirira-ini muthuri na ni uhendire ciana na wagurite mukaguo wahendire ciana na wagurite mutumia waku ciana ciaku riria airetu aku magoka makore wi kaburi ri na mukague kaburi ri magakora ihe ciaku cigakurumirira kaburi-ini kau to cikambiriria kuria kindu gigwitwo kiagararu kana metindo nyinyi matigirire
So at the end of the day, ugurani no nginya utamburukio atiriri kugurana gwatia waguranite atia kwaga hari gwiko igogona rĩrĩa rĩagĩrĩire gwĩkwo. Because that is the main problem, Jega. Ugurani worire tene by 1928 no worite 1950s 40s at moko ugo kara kuyaka ugurani no wagukiria ugakora kwina kindu gitantoro kwina kinde gitantoro bara yoka andu mathie detaini matinagura atumia yao moka mauma detaini age makua age mai magithaka moka makuite ugo ciana cia itinagurwo ugo andu aingi twitaga cucu a 1954 55 batige kwehoro wa ugurani wa maithe mao no ndu magimarire ni mareto cucu ni mfatara kwendia ciana ni mfatara kugurana ciana ugo mathi magathondeka kalisti kao imaginary makendia ciana makagwatwo ni kirumi kiuru muno kia ukone kio giki tugikiria tareke goria kioria giki. My mom separated with my dad and raised me as and my sister as a single mother. My elder sister was married and separated with her husband, and me too, I've married 3 girls and I've separated with them. Now I'm single. And I'm 39 years. Dangerous. Help me. Akodia ni nini mbaya? Dangerous. Nyina ne matiganire na ithe. Mutumia uyu ri ni makwa murume. Aira ciana cie wika. Ithatu. Niguiraga Njenga. Amatware thukuru njega, magie mwiri mwega, manore, makore mena hinya. No tondu we ni divorce ri. Nigikira tuma SS ciake ni cikuhikania. Kana ihike. Cikurumira makinya make mutumia ucio. Ugu no nginya tucoke baranginyo. Muthuri uyu ahikite gwakire ni arehete indo kwao. Mokana kinyururi muno makauga ndari kindu arehete. Ugatindika kana ugeta muthuri akakuga ntoto ahite akakuga asa utigire matiga ngirida tumarehete hau. I mean mutumia tuhe horo wa ma. Ni wimire kihiko-ini muthuri waku ni mokite kwanyu ni mokite makihanda ithigi. Ugo heno thoni utari murage niguo. Haya matire moka gwitu matiukite biu no ni we na indo ciao ndi na indo ciao matakiukite gwitu hatakiri thoni ati ukina cina cina marito maithe na nyina na wina mwana wa mundu wina kindu giake wina mburi wina kindu kia mundu na wina tiri so ciana icio tuite ithe na nyina ari watuire ati horo wacio tono wimire kuu ni kwaririirio tondu either gikuyu-ini ni ugurwo kana mahu marihwo. Lucy ciana ari no mahuma ni marihirwo tondu ngo mahu ni mekurihwo ntu gwitikia ati ndukuhika kuu no tuoe ciana umagarie uthiurere expect ni cikahikania na riu secondly ciana ici cia umari turamenya miario iria yario ni muthuri ucio amwe makuana na miario miritu muno kana ngo emu ya turaikagia miario miritu muno ciana ciakwa ni ciathire okay no ni magakihika kana magagiciara so I mean mundu ucio gwitura uguo na kire kira tumando ya mathie ndangihota gutariria ndungihota gutariria tondu mutumia gagwo ni Ngai. That's the most important thing. So uria wiho ni atiriri atia hogurani mamu wao cio singo mathane wagwo ni kwiyuria ciuria acoke riu haria tucoke baranginyo ogode kwenda muthuri uyu ri morage uthoni agone kwenda muthuri uyu ri uthoni uguru urike no tiekare hanging tondu mutumia wage uniko ogone makwa murume ndagacoka ku athie kwao gwita no mucemanio kuragwo thoni ahoe kirathimo atugo kihike amucie aguranire ciana ciake theciru ciana cio na mugongoni ithe wao. Secondly kwina migambo mingi iguru ria gugendiga ni hagia migambo mingi muno especially hena ciana ndenda tuikerie twicokereria he kaundu wa gwetera na gweta aciari na Friday no amariirie muno ukimera tigai kuruta migambo na gukorwo mukiruma ciana cianyu ciuria ni cingirite haha uyu akauga njitagwo Karo my mom ni andu aria akurumana na kulani bila sababu akauga tuliagio kidogo akanisho nitahangaika and for real nimehangaika nifanyaje ona hau Njenga tugithia kiria kwina andu mathia thibitari magatiganio ni ciana tondu ni murwaru thibitari ward no ararumana
Kone maraigua thoni nginya komakama ona kurakiriga no guthie kuona mamu wao kana ithe tondu gukuona uguo ni irumi o hau ri kuri no ungi nake ukenagira ciana ciake tu hamwe agithambio hau uguo ni nurses murata wakwa nurse kuria KU rifaro magithambio makugaga atiriri ni tareke ni ukonere tu akwa ni agima tawe mahana tawe kwa mtu ucio na positivity ni nguma guku ni ndi ciana ndaciarite ni ukuna ciana ciakwa so there are two mutiari urumanaga ni kuoneka na mutiari urathimaga ciana ciake ni kuoneka we wakurumana ri ni kwaga andu auka kumuvisit alionaga nurses tondu ciana ciake ni ciretigira uyu wakirathimo na akigutikaga mundu visiting hours kuri turakuyurite tondu mayoria turithire kuona mami uyu turathimaga that's the thing tuikiria tabarira akimuri asante sana ciuria ni nyingi muno nitugucokia iria ciothe tungihota katuikiria Ngatho nyingi muno no tuthiete wega ciuria ni nyingi muno uya kauga atiriri mutumia ndenda ucinyitithania muriega rucine mutumia wa my brother ni matiganire na baba ni matiganire mutumia wa brother yake maitigana na brother yake na baba akiuga ndakamwenda kou rengi baba agicoka agikua mutumia agicoka immediately baba akua rugo gathi atia ndiriai na kiongia kugate good morning Kimuri tugitigana na muthuri wa twatiganire na muthuri wakwa na akiuga dikana muthike kana guikia tiri angikua na agicoka agikua agicoka akuere demuthike what will happen to me of course sakas kirumi takegwe jaga juga gatire kira kiumaga kanua ri ni kirumi kana kirathimo you get my point kira kiumaga kanua ka mundu at any given time ni kirumi kana kirathimo riu muthuri uyu mutumia ni ora muthuri ne uga atiriri ndukana coke guku ati akua ri uyu acokire immediately muthia kiri hingo uguo na kyo agicoka mundu we muoyo ri tuwitaga mugambo ni kuga mundu ucio no igukwo mucio no yake atia no igukwo no ne mwanangiko one muthiro auge ni undu uria ndawigite ri ndawugukwo no ebirira-ini kana ukiri-ini ni kirumi nikyo mundu atanacoka ni kwago gwikuigo ngona ria kuya mugambo wa muthuri uyu tondu ugite murakaru korwe muoyo ri no akiurio no riu ebirira-ini ekurio no etoginya mugongonio keke magongona nigetha igongona rirorwo candidate kirikane ngomi iria na ngai tondu mundu ukuite no ria wi muoyo ri ugithie kumuhoya msamaha ri gacira na ukamwe you get my point so at the end of the day ni ati mugambo uyu watigwo watwika kirumi na waika maundu wikirumi-ini ugwatagwo ni thahu wauna mugiro ugwatagwo ni thahu wanyita waruga kirumi ukagwatwo ni thahu ni ga pyramid uguo thahu uko ha iguru thahu kirumi thahu mugiro thahu no ni giko spiritual kira tuga andu maguno kurora kuria kiumite you see uyu ungi nake aruga ugeka atiari ni agageria kugarura murume tha icie muoyo amenye ni ati angimuika nigetha guku ciugo icio aruga ndakana muthike ndakana thie kaburi-ini gake ni uru muno ni kirumi kiuru kiu tondu mundu ucio araria ciugo cigoka kuri andu riu kora ni ugathia atiari ni gucoka ugaikara uru gutiramenyeka ni ihinda rigana atia ugaikara uru no ni gucoka ugaikara uru tondu thahu ungitura muno ri wambage gutwika gikuo thahu watura muno ni gikuo kirethe ni gikuo riu giukaga riu twiraga andu atiriri nona ngania ni akua nona ngania nake ni akua nona ngania ni akua ekayuna matingegwa
tau kindu kiuragite andu majenga na kikundi na bururi o andu mathire ni tiri migunda ni magogona maria nyonete na it's a sad story tondu riu ri andu mathire igoti-ini musire sira miaka 20 mwambikire 1990 mothe to 2024 that's 34 years among that 34 years ara mabiria no megukuo the no nginya magakua riu ciana cio cicoke ciambiririe gukua. That's a sad story. No roikia riu hangigia kaundu ge gukorwo ati tau gukagwa kwa andu office ngamera atiriri kwa igua mundu akiuga ati baba ri atwarite igoti-ini tau jega ni tawe nani we my brother anyita wa baba mukuru na ndo wa baba munini anyita baba itore agitora baba nyu igoti-ini baba iko ne cancer tondu ni mirimu itano yuraga andu no tiri cancer murimu wa ngoro accident suicide na homicide na mukingo 5 baba anyu agikuwa ne cancer wito agikuwa ne ke ne cancer riu ni thio twi nawe handu turuta ciro igoti-ini tugerie gwetha solution ona kabanie ni lose into mtu mugiro turuta ciro igoti-ini tuthece ngoima ya kuhorohia soke tuiguanire atire migundo na ndari itu muthuri ona tutui kuria yoimite yari ya baba ngai na turathimite kiria kinini twi nakio twike atia muthuri tuiguithaniria haha ukona andu acio marathie na mbere haria baba atigira ni wati mundu ucio athie na mbere. The second generation starts to die. It's a sad story. No, materialism is at the center. Value to Indo ici indo niyo tumaga andu acio the mathire but ungirora hau niyo tugaga tondu ikirumi tariu kirumi gyo twacira igoti-ini ndu andu matuye ni kirumi no ni kirumi kia maithe maitu matene muno gucenjia itoka gucirira ona njega kwendia tiri ukaria mbia ciothe utekugura handu hangi icio ni irumi cia tene muno ti cia riu ugu na ko muceri wanyu ndatigite kirumi tikana cirire mugunda mungi ucira mwina kirumi kia jadi koguo tiate tondu gutiatigitwo kirumi gutira fatara kwiro mutikana ucirire no kona babanyu uyu wethire indo icire ndamenya kana ni kuri kirumi ta kiu tondu agiciarwo hindi no ndimatare na kirira no kiu gikuo irumi ithatu cia jadi ndukanendie tiri urie mbeca icio ciothe na kanua no nginya ugure tiri ungi ndukana cenjia itoka cia na hurwo na secondly ndukana cirire tiri murungie mutikana cirire tiri tari kugucania nikiona succession ngiuraga andu succession tonto igudaniria twathi gwika succession no riu ni hakigi ati we wambika cira warega will unake arega will unake agauga atia kwikamenya ka who is right andu mathikirwo tene uhoro wa tiri ni urerehe muno uyu akauga atiriri good morning Kimuri thank you watching from Nyeri nie ndireretwo ni vava no ni akuire na akua wekorwo kwina ido. I was very happy and appreciative, but later I have come to learn that that's not what he had left for me. Kiria tigite ni kinena nene. Akauga I'm wondering kana thigoti-ini kana ndigane nacio kana ni atia kungihanika kuri acio moire iri icio ingi ndagirwo ni kuneo. Mamu ona matigane na baba. Akiuga good morning. Au mbere hau hena thina tondu riu nona nyina na ithe matire hamwe uguo no nginya tumenye ugurani wa nyina na ithe ohana atia ataramba guthia ati gukinyira indo icio abe menye ugurani wa nyina na ithe already ni mutigire ni arauga I was very appreciative but later I've come to learn that that's not all I was supposed to be given. So that later okite kulan no nginya tu okite kulan atia ni kwirone tata we no makure githuri tondu kurana maiketio irumine ni undu woguo athi goti ni gu claim kindu to tata wa ni ukira kimwe we urahairwo kamugunda ka undu aheto kindu ta kiu ni brother witu watigiirwo kina na kira mundu ucio gakwira uguo muthuri etha andu aciothe wambere uri ugurani wa mamu wanyu na baba wanyu tondu kambie kwa mukiredo cia igai mamu wanyu atari mugure kuo mamu wanyu ataraceirio hau hena mahitia. Secondly
Tato we wokire gukwira ati indo cio tucio wahetwo ri kana later you came to learn through whatever you process okire kula ando cio makure githuri kia mburi mehite ndugatuike ni ku mislead or mislead or thirdly tiga guthii igoti-ini ona wamenya mundu ni uria woire kindu kiu gia kuthio mwire kana wire ciana ciake nigetha riria makambiriria kurihio indo icio magagucokera indo ciaku hau amu mwene kindu mwene tiri ni arahukaga kwiyitiria. That is the reality. The sad part is this. Nona mundu agithi goti-ini njega. Nona tari we tu mugunda wa baba. Eka 2. Baba tige ugatiriri tugane eka. We na mawara maku ri uthie woe 1.5. Na ni joe pio ni kuji orajia nuthu. Nona ni ndathi goti-ini. Ona ni ndikoherwo ni maithe. I still face it rough. Na ni wahinyiriria. Tondu watho wiho ndikana cirereke njaguno gweterera kiria gigwikika gwaku na nyumba yaku nginya magakinya kunjokeria nuthu yakwa na ndimerage baba nyukiria kia muria ni tiri uria na ti kindu kinene ni kanuthu gakwoire twatigitwo ni baba no ndiri na rutho rwa guthi goti-ini gukagira. That is the sad reality. So you find that uria wari wathitangite uria wahitirie ni akua na muhitirio nake innocently athite igoti-ini gu claim innocently akisaria kihoto nake kansa no ikamurunda ndikamutigia. That's the sad part. Tuturaga andu atiriri tiga ona kwina ruo just restrain yourself. Ciana ciake ni cikoka gugwetha one day na ciaga gwikora muoyo cigakora ciana ciaku na magakimera mugunda uyu ri wathire no. That is what is eating our people. Our people are dying. Tawe uri ni masira maigana megoti-ini umuthi turari horo wamo mamegunda ona njega tari tugikigura na tari we no ko warutaga wira ni ndi thukuru wali na baba ni ndakuhe na example gunigira andu makanyita we wira ri unengere baba ngiri magana maigana athia agure eka ringi ongerere 100 kana 2 agure eka magana maigana ni ndi thukuru ri ndujikiega 50 kana njage no eka yo yandikwo baba kuari ndathikwo toika ikara tukurite ri nyambie gukwira tugayane mugunda uge atiriri weri mugunda wari eka gukurutira broti imwe tondu andu kindu wekire atia wambire kuga na to taitu irito-ini ria baba wathi igoti-ini mukaganio nuthu no nawe kinya igoti-ini riu kinya tu no ukaria tiri ocio ratengerania na ugakowi hau thiini tu Asira tia kusione thina tondu riri we ni wagu ni kurutirwo keya hau no tondu ni ugeire value ya na ndui horo wa kirira ugathie riu kugita ngomi muthenya umwe turiaririe horo wa gukura tiri gukura tiri ni riria ndagura mugunda ri yes I'm innocent ni mugunda ndathi ndagura kwangania ndakora willing buyer willing seller ndagura yes no kume kundu ku kwao kwina maundu nikio muri njara renge gukura tiri ucio ni igongona no niki tiri togire ni kairetu ithe athire thenge ya kirige haria ndia muhirega kana ngurario-ini ire ikuhitanirwo ni muhirega unoyo twarehe indo tutigacigira ntwacigurariria nithuĩ twamũnengera mũirĩtu mũtheru tũĩ twaguraria twehitanira ungithio nĩ mũirĩtu warumĩtwo nĩ ithe ndagaciara ĩnĩ ndagaciara ona kagwaku twe na kĩrumi baba one amwĩrĩte atĩrĩrĩ agĩkua na we ngiona ndũkananjiare we wona kairĩtu gathaka taũni kega takĩ wairĩtu mũirĩtu gũthiĩ kũgũra rĩu harĩa ũkĩmũgũra nĩkĩo thenge gathecwo mehĩte ya kirige ati matire mugambo moe matire woje moe matire ugo moe wina mwari wao tondu nduragura mwari ni undu wondu nduragura mwana agagwakire nyumba hati ona gwegathi guthukane ri matiuyo so they are saying that ni mehereti rumi ciothe ni mekite ndikio tugaga no githi kugura muiretu wina kana ndogo no gwitio mburi ya meruru agu no kwa hatirwo meruru ne ithe tiwe wetio unengerwo kairetu clean na mae nyo kiria ya gutira nyondo ya point yako so the same no mugunda aikoni ndeto ndikanendie mugunda aikoni nju mugunda ucio wina kaburi kahura kaburi
aiko mugundo ucio ni uri kirumi kiumaga thutha ni jago ni gukwira na ingiaga gukwira tuthinjanire thenge ukure tiri tuhure itoka then thina ucio wothe ni ugucokerera we wanyenderia ini tonde hita na mburi tondu korwo ni njui wina gathera ndingitikira mburi iyo na ngero ni makuaga actually kugura uga atiriri ati mugunda wothe ndagura no nginya turianire thenge na ni ndu wa mwatiri ucio taro na baba nywe kuhe mugunda ri ithe ndagwitagia thenge ya kuhura itoka tondu itoka ihuragwo na tatha wa thenge na mwati ni ndu wa njegeni baba wanyu ucio ri akuhura itoka icio tondu ni oyi mugunda ucio na mugambo wa ithe na ni oya kihura itoka icio ni gukuhe mawatho mothe ma mugunda uriku baba witu aigire guku ndukanendie baba witu wendathithia kugira mugunda ucio ugikendia mugunda ucio ukenderia andu a mucii ugikaga mundu wa mucii mundu wa njoroka kugura agathinja thenge ana taciarwo ku kundu ndagirio andu anja baba aigire mugunda ndukanendio ugikendia ukagura handu hangi mikane yothe muthuri ucio arahurira mwana wake itoka ari ndakimwira to mugunda wa gutiganira ni uri migambo mona nikio tukaga mugunda wa defa ndutigagirwo iretu ahiku na umathiete magoti-ini guthie magiclaim makiuga watho ni wahitukire iretu no magae tugakimera thiei no na inyue mumenye kwi watho ukirite wa bururi uria wa maithe maitu tariu ri ungirugama kuma bururi mahitukitie watho mundu no ikie mundurume watho ucio nduhitukitio mabũrũri maya ona guku ni kurarehetwo thina-ini muno inegene ni ndu wa Supreme Court kuga ati association ya andu acio no itike riu we ndugithii utonye consequences iria citikiriho cia maithe maitu na riria cigagikinya gukiruta wira ni igakiruta wira same case we uikite wenda kugaya kwa muthuri no gae kwanyu it is illogical we mutumia uyu muthuri waku ni akuire agitiga agaira ihe mugunda kana kwira na we tondu muthuri akaburi ugacia we mutumia ru no garure uge wa muthuri ukambia kuheire tu akuginya ari ahiku you are killing them by the way na mwe marathikacia na mbere aciari makaba magathikacia na magacoka magakua thutha getha mamone ruo ru kugwa uga thenge ini akono ni kuria ciendagio ujiterie kanta igiri ndio magongona Siria ngondo iria mundu anacio na good morning kimure jitagwo Paul na vava ndaguranite rather ndagurite nyina na ni ararega tukagure maitu tuthie tari hoka na twiki atia riu nona riu nikio turaiga aciari acio na muthuri ari okuo na ciana ciake iheji yake ni ramwira kireke twakigure maitu reke njoke handu hangi jereria thuri athuri bara horoho uhoro ogurani ni uhoro wa ciana ni uhoro wa ciana baba ndaguthaitha ngoro yaku ihorere thina uria wiho ni uyu muthuri ucio ararega kugura muka tondu ringi muka ni agite kumwathikira na nie ndirari uguo ndi mitambo-ini no ngimenya ndiraria mamilioni ma andu ma undu na maragererwo micii tondu mutumia uyu ri ni marire ciana na athuri maragirwo bata riria marera ciana muthuri arikia kurera ciana na aragirwo bata ni muka atumia makaga gwathikira athuri yao ona makaga kumaragira uriri aikono anyita uria ndoiga atumia makarega kwara uriri biu wa athuri muthuri nake akarakara akoria ndirathie kugura mundurume uria ungi niki tuturana nake nyumba ucio anyita muthuri ucio neka atia arakara tondu mawira ma mutumia ni matatu maria kuruta nginya karemwo ni kuruta kana thie mbirira-ini wira wa mbere ni kwaura muthuri kwauri amkore muthuri ukanako ugakoya na koe na mamilioni ma mbeca kumukira amukira kau kanini ukanako secondly murugire irio uihuri no mwarire uriri wari kugwa kirira kia wari na wauri jega tuli nawe na tugithie ko ungeya kure irio cia mutumia waku ni ekuigwa uru muno nikio twiragwo tutigie hake
ha mutumia ona ngithi kuria we au ndingigeria au wange ndatigia cia mutumia ha kwaro ririri ni maregete atumia tondu niki mutumia uyu ri ena ni athukumaga na tondu athukumaga ri ni arera ciana na tondu ndekwenda kuhe uhoro ri kira giki kia kuihura ni ararega ona mu matihuragira nginya thuri irio muthuri akakoe muhutu oje ni mugiro muthuri kuihurira ini murumu no gutonya riko wihurire muthuri na mutumia ndeihuragira riu ri ni maraura karia kanini goka kana muthuri akarakara agatiga nginya kuinukia kindu agatuika riu ndakainuka na kindu muthuri uyu ni agicoke thutha wa maundu ma matatu tori ni mekekaga hindi ya mekekaga matana hingo ri ni kwageire ciana mutumia agacoka mwena wa ciana akariganirwo ni muthuri nake muthuri akarega tondu muthuri ucio ndangirega guthi kugura mukahatari gitumi hena kio no ndangira ciana no uthi kwira ciana ciaku ati mukomaga bedroom separate na nyokwa ndungiuga na mukago ndungiuga ugo we kwira ciana tutiguthie nturithie kana wira ciana ni ndingigura ni ciana ciakwa ni gwetha mbeca ngagurana so atumia ni marore hau muno tondu hau niho habite kurehe ngahi hanie woni wako atiriri kurega gwake kwa ukoro heno ndungi ugubatara kurorwo ni athuri tondu muthuri ndangira mwana wake maundu ta macio no ni kurega tondu ngiuga ararega niki tondu ciana ni cithukumite cirete kanyamu ona na riu atumia aya nao ri na atumia athuri ndamuthaitha itikirai tu ni undu wa ciana maya mangi ntugucoti baadaye na inyu atumia ethera icense yanyu kirathimo tondu atumia nao maihurire mahuri magikinya makai mundu ndangiguithika mutumia mururutaki ati unagirwo ni murume hada ngigwa okana njohi na kina nyama imete kule ma ndekwenda kurio ndekwenda kwirwo tondu we wethaga indo ni athukumaga ni we wakire nyumba yo maikaraga kiri kurukuru o hau ri ciana ambiriria guthika ciana ambiriria gukua ndwari ambiriria gutonya mucii so ndamuthaitha na inyu atumia muhorere tondu mukaga ko office muihurite kuihura uguo na no atumia mareka atia maraihura muno muthuri agahinyiririka agakua wona ngithie meci mingi ndugikora athuri me muoyo akuru tondu muthuri ucio akura ndai na hinya riu karwigari ruma eterire muka akaya amwe matura kanitha sande mundu akainuka kwina athuri matari ya sande to mutumia thie sande kanitha no ndikubule mkanitha ngubule mutumia ucio auma neima riu athuri aya magakinya kuhinyiririka magakinya kwambiria gutiga irumi na cio ciana ri cio mami wao sinabule ni wosho ne skire to sikamenya mafao ti mwega ni mamu so what is happening athuri marathi mbirira-ini magathi na irumi matigatiga ciana irumi mutumia ucio agikinya miaka 80 arari wa ciana 4 ena ciana 3 mwene morite na maguru magathie angi ni makuite angi mena ndwari njuru angi ni maregire guciara maticiaraga angi ni naku angi ni ki gwakora mundu ena miaka ya gwitwo guka kana cucu na ndaretwo riu ri thina uyu wothe ri ithe ti ukirorwo tondu hau maiko hau ndio thina ukite mutumia muge ane baba mami wa Jakubu mamu wa Jakubu ri ria menyere muthuri ne gwitika ri ingocia isakona ndonaga that time ndonaga ni kio ari hutie igwe unengania guzia okirana mutone wa gituku angihuti oguo mutumia ucio ne amenyire atiriri muthuri wa gituika na ri ndi na kirathimo gia ciana na kuma Genesis ginya Revelation gutiri mutumia uri wa rathima wewe kanitha-ini ndungirathima ciana icio ninyonete maheni moru muno ati mutumia tondu murume ni yakuire ciana cigathie cigekira mbeca bahasa njenga ngiri 30 magoka mutumia kamera maturia maru hau maturia maru mutumia ati akamomba moko andu meyurie kiuria toni ndi ndona uguo tokinyeria hau reverse roles kwa heri mere kwa heri turathire nginya nginya ngitokura na mwiroreri ndakena njitagwo Karanja wa Mwangi ndi muithira andu abale ya mururia na ndi muihona ngui abale ya mwenda ungenda kunyona ni YouTube wandike Gikuyu Academy ni kunyona hau uthie TikTok wandike Gikuyu Academy no ukuna video cia kwaku no uthie YouTube
mwandike Gikuyu Academy ne group riu ina andu 150 kiragia maundu maingi muno no group ndagi formula ya Gikuyu Academy na ungenda kunyona personally namba yako ya thimu 0721 479 310 0721 479 310 nyaide gitukuonana David to amurathime muto ya thayo gatho nyingi muno ni ndauma haha ndathie gwitu mwe muto okay he mwanake urakuire na ni mwanake witu witagwo Eric Kamau Njoroge akuire muthenyo turari kiria turari Labor Day ithene mwana taitu muno mena maitu wao wetagwo Duncan Njoroge Kamau ucio Njoroge wa Inchu eko ndi muhanga na my brother ni jigwete Njoroge wa insurance utakuria Chancery Right Insurance yes maitu wao nake tagwo Lea Jerry wa Njoroge wa Kenya School of Government ale haitu na niatiga mutumia mwana ko niatiga mutumia munini etagwo Recho wa Moro akana I think kama wakomo letagwo Guardian Njoroge Kamau kuo etuwe digwe saka na family yo Njoroge na mutumia wake na poleni sana no tugene tuikire muragera tutioi kai tudoge meoi kire muragera no gethie karaja wanyu muno wake kaja ni ngumweithia mudo wa bui mwe na ngoka ngumweithia we no gija demwethe very soon oka turukange hari santi sana turekeria hau ni ngatho nyingi muno kuri nyuothe mwako mugitwandikira asanti sana mutidie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime na mugie na weekend njega kumanagia na haha mutware studio B kuria nakuo wakarura na mundu gwitwo no wakarura yuko actually muthenya omothe na Gitonga nio matikire kuria uga wako no wathi mwero santi sana yetega muno tidie thayo thank you brother thank you